Theophilus TV, Murata wa Ngai. No
Amina baba ndamwira wira uyu mwega mwikite nie ndikariganirwo mutikariganira inyuĩ. Amina baba ndamwira wira uyu mwega mwikite nie ndikariganirwo. THEOPHILUS TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa kwĩrorera tabarĩra ĩyo yumaho. Ngai witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo tuma nayo. Ithe witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ ciothe. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Thengio nĩ kuoya kanya gaku watũthikĩrĩria na watwĩrorera, warũmĩrĩra tabarĩra ĩyo wega. Twambanĩrĩirie nawe na twarĩkanĩrĩria hamwe nawe. Ona arĩa tũtanahota kũrĩkanĩrĩria nao, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kuoya uge kiugo kĩrĩa waigua thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Maũndũ marĩa mothe wakorwo ũkĩrutwo kana twakorwo tũkĩrutwo nĩmo tũbatiĩ kuoya na kũrũmĩrĩra. Nake Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Na Ngai witũ arokuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No thiĩ na mbere kwĩrorera THEOPHILUS Television. Ngai ndarathima mwĩroreri wa THEOPHILUS TV. Ũyũ werorera THEOPHILUS na tabarĩra ĩno yumaho. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtuge ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Ngai witũ arokuonekanĩra, Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhitha nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. No korwo nĩ warathimwo nĩ tabarĩra ĩyo, rĩngĩ nĩ wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ngwenda kũrũgama na ũtungata ũyũ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩakwa kana offering yakwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no ũhũthĩre namba ici ciandĩkwo haha. Our paybill number, ũgũthiĩ kwa M-Pesa wandĩke paybill number ya gwĩtio kwandĩka 400-1981, wĩkĩre amount and then wĩkĩre pin ya gwĩtia account. Ũkwandĩka o THEOPHILUS kana wandĩke okorwo nĩ offering, okorwo nĩ partner, no okorwo nĩ tithe, wandĩke kĩrĩa ũraruta, gĩtũmi gĩa kũruta offering ĩyo nĩkĩ, na Ngai witũ akuonekanire. Na no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ, no ũhũthĩre yakwa njĩtagwo Reverend Rachael Kuria, yakwa nĩ 0721 237 982. Ĩno yandĩkwo haha 0721 237 982. Na no ũhũthĩre ya Bishop nĩ weno 0720 44 34 64. No ũhũthĩre ya our Archbishop John Githiri 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 0722 470 544. Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩyo, na Ngai akũrathime nĩ kũrũgama na ũtungata ũyũ, gũtũnyitĩrĩra na mahoya na gũtũmĩrĩria na kũruta icunjĩ ciaku ikanyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoera ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndarathima mwĩroreri wa THEOPHILUS ũyũ tũrũmagĩrĩra, ũyũ twĩroragĩra, ũyũ rũgamaga na mbia ciake akarũgama na ũtungata ũyũ. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ũrĩa ũtarĩ, ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai akuonekanĩre nĩ kwĩrorera THEOPHILUS na kwĩrorera tabarĩra citũ, na Ngai witũ arokuonekanĩra. Bye bye na Ngai akũrathime. THEOPHILUS TV, Murata
wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Use
kuria muno Ngai twakwambararia muno muriithi mwega. Thengio Ngai wa ũhoti, thengio Ngai mwene thayũ, thengio Ngai mwene hinya, thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩtwagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Ngai munene, Jehova we Ngai munene, mawiko maku ni manene. Jehova we Ngai mũigua tha, we Ngai mũigua tha. Jehova we Ngai mũigua tha, mawiko maku ni manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia. Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho. Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia. Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia. Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho,
nĩtwacokia ngatho Jehova nĩtwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova twakũinamĩrĩra twakũinamĩrĩra Jehova twakũinamĩrĩra mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtwacokia ngatho nĩtwacokia ngatho Jehova nĩtwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩtwacokia ngatho ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme na tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ wega waku reke o maigane nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata ti itherũ we wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kwarahũra meciria maitũ nĩ thengio nĩ kwarahũra ngoro citũ nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru mũrĩithi mwega wĩ mũtheru mwene ũhoti wĩ mũtheru mwene thayũ wĩ mũtheru mwene riri nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Ngai wa igũrũ twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twamũtheria na thakame ya gatũrũme twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake teng'erania na arĩa marateng'erania nake hiũrania na arĩa marahiũrania nake
aria mamwendagira uru me moko-ini maku, aria mamwendagira wega nĩ arathime. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-ini maku, niwe twĩhokeire. Wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku. Niwe twĩhokete Ngai, niwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we niwe tũkũinamĩrĩra, we niwe tũgũtũgĩria, we niwe tũkwambararia, we niwe Ngai witũ, we niwe thayũ witũ, we niwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoi a mĩhianano othe mang'aũranio. Tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Afilisti. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno. Twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩtwa rĩa Jesu witũ, na tũkoiga Jesu nĩ mũtheru, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gazing,
tutigithukanie na igongona cia lesbianism, tutigithukanie na waganu uyu, tutigithukanie na umaraya, tutigithukanie na utharia, tutigithukanie na uici, tutigithukanie na hoi mihianano. Twoiga we mutheru, twoiga we mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia moko maitu na iguru, twoiga we mutheru, na twoiga gutire ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, gutire thayu ungi ta waku. We ngai mwagiriru, we ngai mwagiriru, ngai we ni thengio ni tondu wa gututhura ona gutwamura. Ritwa riaku rirotugira, tutiguguconorithia, tutiguguconorithia, nituguguteithia ngai witu, nituguguteithia muriithi mwega, nituguguteithia ngai witu. Ritwa riaku rirotugira. Twambararia moko maitu na iguru, tuthererie moko maya Mwathani, waruthereria moko maitu ona muhiriga wa Lawi uria utarekaga utorio ni mbara. Twehanda kigongona-ini kia muhiriga wa Lawi uria utainainagio ni ita, uria uinainagio ni uthingu na utheru. Ritwa riaku rirotugira. Turia muhiriga uyu Mwathani uria ruagirira, uria uragiria, uria hotanagira. Ritwa riaku rirotugira. Ruthereria moko maitu, tumatheretie na thakame ya gaturume, tukoiga tondu twi kigongona-ini kia Lawi, kia nabii, tutioe kuhotwo ni taki. Twi wira wa moko maku, twi wira wa moko maku. Ruwirira wira waku Ngai, ruwirira wira waku Jehova, ruwirira wira waku muriithi mwega, ruwirira wira waku Ngai uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira. Twoiga we mutheru maundu-ini mothe, we mutheru Ngai. Ndatheria meciria ma andu aya na thakame theru ya gaturume, ndatheria ngoro cia andu aya na thakame theru ya gaturume. Mĩĩrĩ ĩno ndametheria na thakame theru ya gaturume, ngĩtĩkia andu aya me moko-ini maku. Noguo turi karũru gaka kanini, tuhe hinya wa kuhota kugarũrania muikarĩre wa mukristiano, muikarĩre wa andu aku. Tuhe uhoti wa kuhota gukirira uthamaki wothe wa nduma. Tuhe hinya muriithi mwega, tung'aũranie uhoi wothe wa mihianano to bũrũri-inĩ thĩno ĩyothe, to bũrũri-inĩ thĩno ĩyothe, thĩno ĩyothe, thĩno ĩyothe. Gũtiramakania, gũtiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ Ngai, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku Jehova mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtino yothe yathagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie nayo. Cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio. Setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio. Twaharagania mĩcemanio yothe, twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano, metha iria cikarĩirwo, ite iria cikarĩirwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga. Twamĩhinga yothe, twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania meciria mao, twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we nĩwe profesa wa maprofesa. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwagũthathaia mũno, nĩtwakwambararia mũno. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku, ndũgamĩte ta mũrĩithi,
na taitha wa ciana nyingi. Roho wa guoya gutire, roho wa gutarania gutire, roho wa gwicokia gutire. Ngakwira ni thengio Ngai. Wio ruagirira Alawi, wio ruagirira aruti a magongona, wio ruagirira andu aku, ruwirira wira wa moko maku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwirori wa Theophilus TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa ni Apostle Ruben ndi muhonoku na ni nyenda Kristo. Ndoka gugwitira our worship experience iria turecemanagia nawe o Sunday ya keri hari mweri, o Sunday ya keri hari mweri tukacemania nawe tugathaitha Ngai guku thiini wa kigongona kia Theophilus Church 44. Theophilus Church 44 tulicemanagia guku tukabararia Ngai na tukamutia na tukamwambararia. Na nikio hindi iria twarugamia moko maitu tukimugoca na kumuthathaia tukoragwo tukiunanga bakuri cia kiroho cia ufumba iguru ria Jesu. Mutarariko wa ugoci witu uyurite thi yothe na ugakinya ngoro ya Ngai. Ni ukanyitanira na Theophilus Band tukimuthathaia. Ninasongea, ninasongea Yesu, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea. Na tukimuhoya nama na roho. Ngoro ici tu tumete cikinyithie magoro mao thiini wa kigongona giki Ngai. Oromaririkana tu hwa-ini wa umuthi, ororirikana ngoro ciao hwa-ini wa umuthi Ngai, ororirikana mabatara ma ngoro ciao Ngai. Ororirikana tu kiria maturite mahoyagira itho-ini tu Ngai. Ndaguthaitha tu mutura muoyo, itikira tu hwa-ini wa umuthi tu Ngai, kuhingia tu meririria ma ngoro ciao mutura muoyo. Itikira tu Ngai kuhingira tu meciria Ngai. Ndaguthaitha tu Ngai. Oroho ni ukanyitana na ndungata ya Ngai tukigayana na tukirianira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ati akigaruru kuria ahanaga na uthio na uthio wake ukiara tariua. Ati arire taki orie tugaga ati rimwe ni riaraga rikaga ukiara thuno ciage guguota maguotaga tondu ndurara nduranyita kiu marako discuss tondu bado hauna na nini, bado janga ukinga watafunga ati we ucio tutimuorotaga waota kuorota karage keke. Ni ukanyitanira na ithui kiumia gia keri kia mweri wa 11 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 wona ciahanda thaa 10 cia hwa-ini. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
makire ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndugĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe kĩrĩkanĩro gĩaku nĩkĩranjĩra mathayo mũgwanja njĩta nĩngwĩtĩka ningĩ mũrango nĩũkũhingũra wona ndakumathia mwathi nĩũkuonekana ndugĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndugĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe shayaga ukimwera njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndugĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndugĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndugĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa
Ndũgĩũkĩre ngoro yakwa, ndũgĩũke Jesũ aiganĩre ngoro yakwa, ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa, Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we. Twacokia ngatho na twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno. We wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩ mweri ĩmwe, mweri wa kenda. Umekuwa pamoja nasi kwa miezi 8. Tumeona nguvu zako, tumehisi uwepo wako, umekuwa pamoja nasi. Twagũtĩĩa mũno, twakwambararia mũno na twakũgoca. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai mwene hinya wothe, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. Ndatĩĩa rĩtwa rĩaku Jesũ,
we wikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa. Kĩgongona gĩkĩ wagĩciarire naruo ikakugharimu damu na maji iliyotoka kwenye mwili wako. Rwarĩ ruo runene mũtharaba igũrũ, kĩgongona gĩgĩciarĩka, nĩ ruo rũtangĩtarĩrĩka, nĩ ruo rũtangĩmenyeka. Ndagũtĩĩa mũno, kwarĩ ruo runene kĩgongona gĩgĩciarĩka. Ndagũtĩĩa tu, ndakwambararia tu, ndagũthathaiya tu. Ũrogocwo, ũrombarario, ũrotũgĩra. Harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai witũ ũkire mĩaka 400 ũngĩkarehe Jesu Kristo gũkũ thĩ. Weciragia ũrĩa kiugo kĩgongona gĩgũciarĩka. Ndakwambararia mũno, Ngai ndagũtĩĩa mũno, ndakũnenehia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakwambararia mũno. Kĩgongona kĩruo, nĩ kũrĩ ruo rũhithe rũtangĩtarĩrĩka rũkoragwo kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ ruo rũnene Ngai ũgĩikara ũguo ũkiuga nĩ ngũneana mwana wakwa wa mũmwe nĩgetha kuonekane kĩgongona. Mwene kĩgongona nĩwe, mwene ruo rwa kĩgongona nĩwe, nĩwe ũĩ ruo rwa kĩgongona, nĩwe ũĩ harĩa kĩarĩ nĩgetha ũkĩneane thĩinĩ wa thĩ, nĩgetha gĩũke gũkũ thĩ. Haleluya. Ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu. Ndatĩĩa kiugo gĩaku, ndatĩĩa kiugo gĩaku. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Twakwambararia mũno, twambararĩtie moko maitũ. We nĩwe mwene kĩgongona, kĩgongona gĩa ũthingu nĩwe, kĩgongona gĩa ũtheru nĩwe, kĩgongona kĩa ũhoro wa ma nĩwe. Ngai witũ nĩ twagũthathaiya, Ngai witũ nĩ twakũnenehia, Ngai witũ nĩ twagũtũgĩria, Ngai witũ nĩ twakwambararia. Wĩ mũtũkĩ mũno, tumũra kanua gaku wambararie Ngai. Haleluya. Ndagũtĩĩa, ndakũgoca, ndakwambararia tu. Wĩ Ngai, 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 wĩ Ngai. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa, ndakũgoca, ndakwambararia tu, ndagũthathaiya tu, ndakũnenehia tu, ndakũgoca tu, ndakwambararia, ndakũhe ũgoci, ndakunenehia tu na gũgũthathaiya. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai ũrogocwo mũno, ũrwambarario mũno,
urotugira muno uronenegio muno ndaguthathagia tu wi mutheru Ngai wi mutheru ndakugosha na ndakwambararia tu ugutura wi Ngai muturire-ini waku wi Ngai thĩ yothe wi Ngai ndakugosha We worship you, Jesus. Aiwe wama we wama gaiwe Ngai wi mutheru muno Ngai wi munene muno Ngai ndakugosha muno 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 wi mwega Ngai wi munene Ngai wi mutugi Ngai gutiri Ngai ugitigawe ribashi karama yande mozoko yandere mamasi. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. heshima Bwana ni zako siyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako siyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako usiyeshindwa. Mungu wa ushindi, tukufu na heshima kiugo kiroiga thĩinĩ wa Lamentation chapter 2 atĩ ti itherũ Ngai wĩ mũmomori nĩ ũmomorete matũũra ma kũndũ kũrĩa gũtũũgĩrwo na ũkahurunja andũ arĩa aganu. Twagũthathaiya mũno, twakwambararia mũno, twagũtũũgĩria mũno, twagũthathaiya mũno Ngai witũ, Ngai wa ma, Ngai mũtheru, Ngai mũtugi, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũrũi mbara citũ, Ngai mũtwarĩrĩria, Ngai mũtũithi, Ngai mũhurunji wa thũ citũ. Twagũthathaiya mũno, twagũthathaiya mũno, twagũthathaiya mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai, ũtũire wĩ Ngai, we wĩ Ngai,
twaguthathaiya na twakunenehia urogocio kigongona kia matu-ini noro wambarario noro nenehio ni twaguthathaiya tu twakunenehia twambararia moko maitu mbere ya giti gia uthamaki tugiguthathaiya tu twakunenehia tu tuguthathaiya tu Ngai mwega Ngai mutheru ni tondu wa utugi waku wikai ribashika yande ruboshika ramayande wikai wikai wama wikai mutheru twaguthathaiya tu ni tondu wi Ngai wi mwega Ngai wi munene Ngai wi mutheru Ngai wi mwihokeku Ngai twambararia moko maitu na iguru twaguthathaiya tu wakuabudiwa ni wewe wakuinuliwa ni wewe wakupewa sifa ni wewe wewe ndiye Mungu wetu wewe ndiye Mungu mtakatifu twainua mikono yetu juu tunapokuhimidi na kulinua jina lako uketie kwenye kiti chako cha enzi wewe si kama miungu ya dunia wewe hukuumbwa tunakutukuza milele tunakuabudu milele tunakupa sifa milele uhimidiwe milele ni kwa sababu wewe ni mwema wewe ni mwema Mungu wigai mwega wigai munene wigai mutheru wigai mutheru niwe twathathaiya na twanenehia urogocio Ngai wi wa kugocio maundu-ini mothe riria kuri wega tugakugoca riria kuri uru tugakugoca ni tondu wi Ngai we wi Ngai we wi Ngai wi Ngai wi Ngai twaguthathaiya muno twatumura tunua twitu twiga we Ngai mutheru we Ngai muthingu we Ngai munene we Ngai mwihokeku we Ngai uharaganitie tho we Ngai uhurunjite tho we Ngai urirukitie bendera yake twaguthathaiya muno twakugoca muno twakwambararia muno ni tondu wi Ngai ni twakunenehia ni tondu wi mwega haleluya haleluya Maana unaitwa Jehova ndiyo maana unaitwa Jehova ulisema utatenda na umetenda ndiyo maana unaitwa Jehova haleluya ndiyo maana unaitwa Jehova ndiyo maana unaitwa Jehova ulisema utatenda na umetenda
ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, Baba yetu, ndiyo maana unaitwa Jehova. Mwaminifu ni wewe, ndiyo maana unaitwa Jehova. Kwa maito tukimwena nitwagotea, nitwagotea Jehova njire, nitwagotea we wamagaretio igoro muno, nitwagotea, nitwagotea